Ameba a kamiti ya Onjoria bungeni ya ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro IALA nĩ matafanirie gĩikaro kĩa mwanya na Onjoria a Murang'a gwĩtĩka mbũri rikoretwo kuo kumana na wongerereku wa indo kuma mabũrũri ma Tanzania na Uganda iria irehagwo thoko-ini cia gũkũ bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria ũhagũku na wagi wa thoko cia indo cia gũkũ bũrũri-inĩ. Saa hii bidhaa mingi za maziwa zinatoka Uganda, zinatoka Tanzania, jam na bidhaa zingine. Sasa unakuta ile ukulima tunafanya Kenya ambayo inaweza kutusaidia kuweza kufanya biashara ya maziwa right now. Sasa jam ilikuwa inatoka 900, sasa ni 1400. Maana kila siku tunapoenda kununua unakuta kila kitu inatoka Tanzania. Tanzania wamefunga, Uganda wamefunga. Usawa wa Afrika Mashariki kwa mwana Kenya ni upi? Onjoria aingĩ kaunti-ini ya Murang'a oho nĩ maugĩte atĩ nĩ gũkoretwo na mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmagiria kuonjorithia nja wa bũrũri na kũhoya thirikari ĩmateithĩrĩrie harĩ kũgacĩrithia mĩeke ya biacara thĩinĩ na nja wa bũrũri. Nina ndugu yangu anasafiri na gari za kupeleka mizigo South Sudan. Ukose kidogo kama vile tunakosanga hapa Kenya yetu, unapigwa viboko 50, 70, 30 ndio kubalike kupita pale uweze kuendelea. Ameba a IALA arĩa megwĩkinyĩtie kaunti-ini ya Murang'a maugire harĩ bata wa igoti rĩrĩa rĩtinagio kuma nja wa bũrũri rĩkorwo rĩgĩthũrimwo nĩguo kũhotithia ahũri biacara gũkũ bũrũri-inĩ kuonjorithia nja wa bũrũri. Kitu gani imefanya hiyo yai ya hapa Murang'a ikakuwa ni expensive zaidi kuliko yai ya Kampala? Hiyo ndio swali mimi na wewe natakana tutatue. Kama ni mambo ya taxation ya Kenyan goods, tuseme hiyo tax tuongee na serikali yetu. Oho Onjoria nĩ morĩtio matigĩrĩre indo iria marendia nĩ ikinyĩtie ikĩro, kuona gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩhotomagia biacara nyingĩ nĩ gũkorwo indo nyingĩ iria ciumaga bũrũri-inĩ itikoragwo ikinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Mateta, Inooro TV.